O mwaka rũhonge rwa maĩ-inĩ kana the blue economy nĩ rũrehagira bũrũri wa Kenya ciringi birioni 178.8, no kũringana na thirikari mbeca ici no ciongerereke nginyagia ciringi birioni 500 rũhonge rũrũ rũngĩramatwo wega, ũndũ ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩranĩire gũkuruhania mũtaratara-inĩ wa CBC na gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ kuo kuona mathomo ma kũhũrana na mĩakio gwata kothi cia maĩ-inĩ matirĩ handũ makuruhanĩtio thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ wa CBC. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte mĩtaratara ya mathomo ma kũhoria mĩaki na kothi cia maĩ-inĩ nĩ gũkuruhanio kuona mĩeke ya mawĩra ma maĩ-inĩ nĩ hakuhĩ 200,000 o mwaka. You know, the CBC, the competency-based curriculum is a skill-based training, and the marine economy is part of that training. So what is happening as we prepare the curriculum, those other areas that up to date were not part and parcel of the mainstream curriculum are being dealt with and they're coming in. Ogamba augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo na ngirimiti na kambuni nene cia nanja iria irĩ na mĩeke ya mawĩra ma maĩ-inĩ kũrĩa Kenya ĩbatie gũthomithia arutwo nĩguo mathiĩ nja wa bũrũri no mawĩra marĩheagwo. Specifically to train people here so that when they go to those countries they are skill and job ready to undertake those jobs without them being retrained. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa ũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa ũtonga wa bũrũri. Mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ matacũkĩtie ikinya mbere, thukuru wa Pioneer mwena wa Maragwo Kĩmũrĩkwo gũkorwo arĩ guo thukuru wa mbere gũthomithania kothi cia maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We have introduced marine studies because there are so many opportunities related to marine which have not yet been exploited in full. Future of this country is blue economy, and that's where we are encouraging our boys now to venture. Arutwo a thukuru ũyũ wa Pioneer makoretwo magĩcera mwena wa gĩcũa-inĩ icukĩro-inĩ cia meri kũmatha ũgĩ makĩria wĩgiĩ mawĩra ma maĩ-inĩ. Amwe ao ta Mũnene Nyaga, Michael Muturi na Kevin Bucho makiuga makenda kũruta mawĩra meri-inĩ. We've learned the different types of welding, the different type of sea vessels, and yeah, we had quite an enjoyable time. The blue economy in the future, it will be such a big deal. I have learned the requirements that are required for various professions in maritime industry, and marine is an industry that is coming up well. That information will help me right now, even as I do physics, and even in future as I pursue my career. I've learned about the various career opportunities here. Titus Rotich nĩ engineer wa maĩ-inĩ agĩtarĩria bata mũnene wa gũceria arutwo aya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. They've known that one can pursue other careers not only in education but also in the maritime field, which ranges from being a chief engineer and also becoming a captain. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩrunga cia ũtonga wa maĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.